galore and confinement of state awards. Yes, of course, President Gukiri, civilian awards, and recognition. The awards, but there is a award I am looking for. Yes, award of orders, decoration, and medals. Those ones. Yes, made right show. Na kuriwa dutroni wakiheago midira. Recognized fururi, of course, through the honors of His Excellency the President. Yes. Niodo watu gata wao kule fururi. Yes. Naturakio na good friend Muigai wa Njoroge ni aguthiruo. Is it the OGW? OGW. Yes. Order of the Golden Warrior. Yes. And of course the highest civilian award. Irakineirwo Kipyegon. Faith. Yes. Iyo ndine anagoro ugwa. Iyo ndine anagoro ugwa tondu kinya level ya inji heshi. Yes. Ndine anagoro ugwa. Tondu if I am not wrong and I stand corrected, EGH ni kuhea priorities and some immunities to some level. If I'm not wrong. Na taru kwina magogo na tamuthenya wa ira ri. Yes. You are invited. You are invited and your seat is reserved. Na wina giti reserved kuria. Yes. And I'm almost even imagining no hothire the VIP lounges cia airport. Ere wigikiro kia EGH. This is elder of the Golden Heart. The last time to nie kineano yo yanetwo etate mudu wa Ainios. Eliud Kipchoge. Kuria Mambatha. Aria waterfront ya Mama Ngina. Iyo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ti civilian ni aige makinya level ya kuheo ngogeyo. One no mwaka weke ondu riu outstanding. Urariria fururi on behalf of this country. Yes. He handu igite fururi uyu the global map. Yes. In whatever you do. Tu no korwo wi murimi wi gatu. Tobore nginya thoko ya kimabũrũri. Kana thundire kiundu. Exactly. Through more mwa avocado kore thoko ya China. Thoko ya India ikondo riake ni ritarikaga tugika makadirio ya budget. Ndio no heo EGH. Yes. Nikiheagwo mawaziri. Mawaziri wakiheagwo, there's politics there. Onoga matiangini ya miri. Matiangini ya miri. Even former CS Mutahi. Yes. EGH. Na kuri maraheirwo. Wa thirikari yo no turi. Kuri maraheirwo ira. Ona ni gazette notice yo ndirarora haha. Ndirona governor wa guku Nairobi Sakaje listini ya EGH. Na governor wa kuria Homa Bay Gladys Wanga. Magavana we maiganona awavinya deti General Francis Ogola u ni munene wa Biraru. Yes. Na mawaziri hau kihiria Malonza. Ndona ginya Kimani wa Icũng'wa wa listini hau. Na Opio ginya Opio Wandai. Opio Wandai. Akene akimiro EGH. Na mawaziri maiganona na anene kuria bunge. Oh yes. No Moses Sikuria danakena no na ithuo tutiri akenu tondu mundu ucio no muthuri ucio ni wa rugongo matina mwika wega na ni arauga ritwa rirariho kuria arauga ni ndirakwirire haha ira hwaini maritwa ni maumaga. Yes. No magikinya list-ini ya mwisho akorwo he maritwa makonye. Yes. Ndirakwirire oguo haha ira hwaini. Ogura twikare MK ndirakonyirwo kuria nirauga ritwa rake ndirakonyirwo ndagika ya mwisho. Yes. To ni atigite eho. Yes. No riu ri kuria ti mundu ningi wa ukimwo recognition ya muthemba ucio. Acha ndiona ni ndinona hau hena kihoto na meka muthuri ucio wega. Yes. Aikora macogu ni maraheo ri na Malonza ri. Yes. Ndirona gitumi gia kuima kuria. Hapana. Hiyo sasa si sawa. Hiyo si sawa. Sifuna no tukiuge is politics. It's politics, that's what is expected. No le uri. Case in government is a cabinet secretary. No, he's a ranking member in the ruling coalition. Absolutely. Matina mweka wega hau. Uzi ario mundu wenda kumuprovera ga point.
No, politics is not very clean a game. Ici que si a HSC icio tigana cio. Icio rĩu nĩ Andu acio kia tukimenya icio ndu iko ciugi. Ona president mwenyewe ngimuria andu aria na HSC ndamoi. Onake nĩ marĩtwa rehagĩrwo. Tatoyo na nĩ Amerika mekĩte. HSC ona arĩa maneirwo makĩriganĩirwo nao. Rĩu Martin Wanjanetie takĩririkana nĩ HSC. Gĩthae. Gĩthae nĩ aririkanaga. No Wanjanetie ndaririkanaga kũndũ aheirwo HSC. Ona ũrĩa nĩ HSC. Sao atia. Tũrĩga gwĩkĩra igongona Rũirũ. Nongari. Is it the HSC? Nongari nĩ arĩ HSC? No, ũngĩ HSC. Lois Kim. Nĩ arĩ? Nĩ amaheirwo hĩndĩ ĩyo. Wanjanetie akĩneo. Jũĩ Gĩthae. Wanjanetie. Anga na Mũigai nĩ ahetwo HSC. Rĩu nĩ ara-upgrade araheo OGW. Nĩ akĩũĩ kũingĩra thirikari ciothe. Ũcio nĩ amenya nĩ amenya kũrutĩra gakara ka mwaki. Agũthiĩ oro ũguo igua heo rĩu CP ĩtagwo ndũ? Yes. O kahora. Yes. No HSC HSC no ta kũhũrĩrwo rũhĩ harambĩ-inĩ. Yaruhani. No kaundu. No recognition we. No recognition. You know it goes in your CV, in your curriculum vitae, in your resume. You kwandika how you have a title to your name. Yes. Na kuria thingira kwi no nduri. No witwo. Okay, what do you do with that award? No turirie aria mahetwo. Nĩ ũgĩaga agpo. Aca. Angĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩtie mĩaka rĩ, we na agpo nĩ mũranĩtwo. Kiuge no sawa. No sawa. No hau ha Moses nĩ hakwenda harorwo. Mheshimiwa CS Alice nĩ aheirwo we. Let me check the list again. Ndona maminista maigano na hau. Amaga tukimenya turarutio na Macogu. Nginya Chirichiri wa thitima. Rĩu nĩ angĩrakonyirwo mutha agĩkonywo. Na Kumicheho. Akari Njeru. Liudo Walo. Ndirona rĩci. Kana hetwo tene. Bana sidani yako naye. Hakuwa waziri hapo awali. Ndirakĩmuona list-inĩ. No ũkĩmenya mena MK rĩ. Linturie ho. Mĩthika. Amatangie ho gavana wa Kiambu. Ai ndirona rĩci. Ayuko. No ko maragĩtigirwo nĩ magakĩheo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matigakĩheo othe hamwe. Acha. No, I'm just trying to be positive. Kana hii marendo rĩu ũhoro ũcio watiga kũneneha maherwo ho in a pedestrian way. But you see, ici heanagwo on Jamhuri Day. But specifically on Independence Day. Yes. Rĩu anga nĩ ta magweterera Jamhuri ĩyo ĩngĩ. Aya. O ithuĩ rĩu nĩkĩ twekire tũtiheagwo ona gatu. Gatonye nĩ arĩ kĩndũ. Arutĩte kũ? Ona Gatonye. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ HSC. Gũtirĩ. Ona wa Ngũnjiri. Ona wa Kĩrũmba. Na nĩwe wonekana atakuĩrĩirie. Iwahianyũ. Ng'we rĩ.
no na muithirania ni aguthirwo HSC waithira yes Mathiere woko totorere wetho mundu kwehoka OGW tona muigai ucio mwahenithio tumuhuragira Galoi alipewa kitu akupeo huyu anavaa angaliwe kakitu akupeo hata angaliwe kakitu wakati huo mwingine maikore maraheire awija wa mafuete reri watia mahengaruia eni yes gacia ngende woni list yo ni kuneneha ningi ni kurabatara list ya hindi wengi yes tondress yo na ni uhuthurizwa yakwa ni gukonywa murakonya ni irio na mutha yes yeterei mwaka ucio ngi aya itha ikomi na 43 Mathaa ukimenyithio ni K24+. K24+. Come, Niku Plug. Kameme kayo kamoidi. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Naivasha 99.9 FM.